Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Githire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa. Wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici ire na size itiganite, ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe Murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025 starting from 6 a.m. in our mother church, Njathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere
nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6, na nĩ tũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩ tũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩ na mũrwaru kũu mũciĩ, ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku, na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ.
tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima andu njira ya muoyo ni mutharaba. Keguoko gwaku gutambũrũke gũkinyĩria rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesũ nĩ ũkũri waria angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 6 mwaka wa 2025 maria magakorwo mema kuhoera arwaru. Guka gwaku ni gukoererwo na gitio kinene ukai tuone uria Ngai witu ekaga. Magatongorio ni Archbishop John Githiri kuma thinacara cia rucini. Ngai akurathime muno ukirikia guka. Ngomongo eku kana Njatha-inĩ eku. Njatha-inĩ Church itura ria Ngomongo umite miena ya rugongo ona miena ya Kianda uguka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi uge uigirwo itura ria Ngomongo. Waigirwo stage ya Ngomongo ni ugakora arata aitu a bodaboda makurehe nginya kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na motugi. Ngai wi mwega na wi mutugi, Ngai wi muiguatha na wi muhoreri. Ni ndagutia ni wega ni tondu wa hinya na unene waku, ona ni wega ni tondu wa thayo waku. Uthamaki waku nduhana uthamaki wa thi. Uthamaki wa thi ukoragwo ukuanitie kuhinyaniriria. Uthamaki wa thi ukoragwo ukuite kwiyenda. No uthamaki wa iguru ni uri tha na ni uri thayo. Twi moko-ini maku tugikwira twiririirie uthamaki uyu waku. Reke uke ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, tondu uthamaki waku ni mwega na ndutoragio ni uthamaki wa thi. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wi Ngai uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa yarekereirio nĩ ũthamaki wa igũrũ, ĩrĩa yerutanĩirie mũno na mwene ũthamaki wa igũrũ akĩruta mũriũ, nĩgetha amethure tũtembe na arũe na ndamathia. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesũ mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha,
igwirira athuri aya tha na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria manyititwo migwate na makohwo matirataũkwo nĩ meigicenjia no tungata ũgicenjia na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona mĩkĩre ya maũndũ ĩgĩcenjia tũhe meciria mega na ma ũũgĩ nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũrũagĩrĩra ndĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa ma njũĩ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ ndatheria meciria maitũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga we icio ingĩ ciothe ti Ngai nĩ mĩhianano tũtikũinamĩrĩra andũ mena mĩĩrĩ na thakame tũkũinamĩrĩra kiugo gĩaku tũkũinamĩrĩra ũnene waku na ũthamaki waku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũũgĩria tiga we we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga na we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩ ndakũgoca Ngai wa igũrũ wĩ ũnene wothe nĩ waku gũkũ mũhuro wa riũa ona ũthamaki wothe nĩ waku ona kũu matu-inĩ no gwaku we Ngai wa ma ũciraga cira na kĩhoto nĩ tondũ wĩ Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa tũkũhĩtagĩria rũcinĩ na o mũthenya ona mathaa na rĩrĩa tũkomete twĩrigĩtwo tũrekagĩre Ngai tũthambie tũthere Mwathani tondũ wĩ Ngai tũkiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia no ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ wa andũ ake na nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ tũrekere Ngai tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Jeremia 37 nĩ twambĩrĩirie na tũgathiĩ na mbere he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo kiugo-inĩ gĩkĩ na warĩria andũ aku ũrĩa ũkwenda mataũkwo na manyite ũreke maigue ũguo na manyite arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ gariũrana nao arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendaga gwatũra wĩra ũyũ wega wao no matangĩaciarirwo arĩa mendaga gũthũkia na kũhukia wĩra waku na arĩa matendete ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ acio ti aitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa marĩ aitũ nĩ marĩ wendo nĩ marĩ ngwatanĩro na nĩ marĩ ũrũmwe matirĩ ũhinga Ngai witũ wĩ Ngai arĩa marĩ kiugo gĩaku Mwathani nĩ ũmoĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa maragia kiugo gĩkĩ nĩgetha megune o ene Jehova rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩra no ũmoĩ we ũthuthuragia ngoro no ũthuthuragia meciria ndĩ moko-inĩ maku kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku gĩkĩ kĩgongona gĩtirĩ moko-inĩ makwa kĩ moko-inĩ maku Ngai niwe ndehokera wĩra ũyũ tondũ niwe ũnjĩhokeire ũkanjĩhokera na niĩ ngakwĩhokera guo nĩgetha Ngai ũrute wĩra ũyũ hamwe na niĩ ndingĩhota na ndingĩtoria ũtatwaranĩte na niĩ nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru tondũ nĩ ũiguaga ndaririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ mathibitarĩ ma kũndũ gũtiganĩte nĩ kũrĩ mathibitarĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mathibitarĩ maingĩ mũno tũĩ na mangĩ tũtoĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ maya makomete ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe monete mĩtino ya barabara mahonie no maririkane Jehova Ngai kĩgongona kĩa marĩ othe maraingĩra thieta Jehova mahotanĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa message iria ciothe nyitĩte ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova ndahitha andũ othe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme arĩa marĩ mabũrũri ma nanja arwaru me guoko-inĩ gwaku arĩa matungatagwo nĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ ndatheria moko ma andũ a kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme mahutia mũrwaru akahona mahutia ciana ikarahũka mahutia arĩa arwaru makamũkĩra hinya wa matu-inĩ
ona korwo kungi uhonokio ni ukoragwo hatiriirio muno Jehova ndathiririo honokio moko-ini ma andu akigongona giki aria mari mabururi ma nanja mahutia andu aria maroraga tondu uhonokio wi moko-ini mao hinya waku ukonekana utorania waku ukonekana ugemu wa uhonokio ukonekana thiini wa ritwa ria Jesu ndatheria moko manyu na thakame theru ya gaturume ari othe marutaga wira wa nurse ari othe marutaga wira wa madagitari ndatheria moko manyu na thakame theru ya gaturume ndawa iria mugukorwo mukihia arwaru acio ndacitheria na thakame theru ya gaturume na ndetikia rucini ruru kuri hinya wa Ngai warekererio kuma kigongona-ini giake githeru ati moko manyu Ngai ni amatheria na ni amatheririo honokio na ni amekira hinya no hotani wo honokio na wa kuhonania thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ari othe maroraga andu aria akuru na ari othe maroraga ciana iria itehotete na ari othe maroraga cionje we Ngai ni uninaga wonje eheria wonje wa meciria ona wa mwiri moko ma andu aku aria mari akigongona giki ndamatheria na ndamatheriria hinya wa hotani ndamatheriria hinya wa matuini ndamatheriria hinya wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru tondu witagwo Ngai na tondu ni uri hinya no hoti muriithi mwega wigocithie na wionanie na tondu ni uhonanagia ndetikia ni wahonania rucini ruru ni kuri andu wohora rucini ruru ni kuri andu wekira hinya rucini ruru ni kuri andu manyandikiire message andu matiganite uhoro wa mitino ya barabara ndaria kuhona iguru riao mahindi mao macio mathetheretwo manyitithanie ni tondu gwaku ni kuri spare ya mahindi Ngai ni tondu ni urithana ni uri hinya igwirira kirindi giki tha ndaria kirathimo iguru ria kirindi giki na ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume ndetikia ni utoranagiria andu aria mari aku na andu aria makwendete ririkana ciana citu ririkana atumia itu ririkana athuri aitu ririkana micii itu Jehova ni kuri andu meriragiria micii itu ithirite na egwite na tondu wi Ngai tiririra micii itu tondu riria micii yarugama kigongona giaku ni kiarugama riria micii ina thayu kigongona giaku kina thayu riria micii ina gikeno kigongona giaku kina gikeno tondu kigongona giakagwo ni micii tiririra micii itu tiririra micii ya andu aya maturie na thayu na gikeno Ngai na baria meriragiria micii ya andu aku ithirite na micii ya andu aku igwite tori uturaga muoyo na tori wikarire giti gio thingu no theru wigocithie na wionanie tondu witagwo Ngai tondu witagwo hinya muingi witagwo hinya munene witagwo uhotani mutheri ritwa riaku rirotugira wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na Ngai uyuritwo ni tha wira uyu wi moko-ini maku umenyerere Ngai no ugitire urithia riwe ni tondu ni uritha ni thengio Jesu kigongona githeru ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa ndungata ici aya muthamaki wa thamaki ndaneana mawira mao moko-ini maku thino yothe ni haraganite uchumi nigetha thi gucokerere gutiri kundu andu mataracaya gutiri kundu andu matarakaya gutiri kundu andu mataroigiriria uria maandiko maku moigite gutiri kundu gutaragomu gutiri kundu gutari na inegene thino yothe ni yaku gutiri kundu gutanagia na muyuro wa mai gutiri kundu gutanagia na urutani wa mwanya ati wewe Ngai Ngai ndahitha andu aku moko-ini maku tutigithukanie na mirimu iria yukaga na heho tutigithukanie na mathina maria mokaga na heho ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku Jehova ndaingira mawira-ini maria turutaga mothe me moko-ini maku ndukareke andu aya macae ni tondu wa thigino yao na ni tondu wa wira wa moko mao ndukareke mahatiririke Mwathani leke mone umithio wira-ini wao leke mone umithio utungata-ini uria wothe matungataga na kugerera mwihoko uria makwihokete naguo Jehova ndukareke saitani one kanya kana kamweke ga gutebebia ngoro cia andu aya na meciria mao we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndamahitha hariwe muriithi uri tha muriithi uri thayu muriithi uri wendo muingi tondu niwe tugereire njira-ini ciaku
tukwiriria gugutukia muno mwathani ndiririirie gugutukia we wi wendo muingi utari muthutukanio wa iruka we utatigithukanagia we uteheranagiria we ucokanagiriria niwe Ngai uria ndiririirie na niwe Ngai uria nguturira ritwa riaku rirotugira ndigaine maitho-ini ma kirindi giki ona ndigaine kigongona-ini giki ni thatu ni tha ciaku tu ritwa riaku rirotugira Ngai ndingirugama uthingu-ini na ndingirugama utheru-ini ndingionekana no ni tondu wa utugi na uthinjiri na utungata ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya njira-ini ciaku mwathani ni njega na ni theru reke ndicigerere ni tondu wi Ngai njitikiria ngerere njira-ini ciaku njitikirie njikare uthinjiri-ini waku Jehova muthamaki wa thamaki uhonokio ria kirindi giki kihonokete niwe mahonoketie niwe marutite niwe mathomithitie kugerera roho-ini waku mutheru Ngai kigongona kia matu-ini ndeiga hariwe njui niwe Ngai wa ma niwe Ngai kihoti niwe Ngai mwene hinya niwe Ngai mwene uhoti ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno wi mwagiriru mahinda-ini mari mothe nindagutia muno we Ngai wa iguru nindakunenehia muno we ugocagwo guku thi na ukagocwo matu-ini nindakwambararia muno muriithi uri tha muriithi uri thayu muriithi uri wendo muingi wa ng'ondu ciake nindakwinyihiria Jesu muthamaki wa thamaki munene uri hinya ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kia ma urwoteo no rwokumio guku thi guothe no gocwo matu-ini rwimbo ruotoria rurogia tunui-ini twa andu aku aria thurite no kamura mahinda mama marigiririo rwimbo rwa rugoco rurogia tunui-ini twa andu aku mwathani makugoca na makurongorie na ma we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga we wi Ngai uikariire giti gia tha wi Ngai uikariire giti gia uthingu we ndwaragia maheni wi kigongona-ini kia matu-ini waragia uhoro wa ma ni muri wendo tiganite wendo wa magegania utatu mutheru muturaga mwendanite muri Ngai umwe na murutaga wira kindu kimwe ritwa ria Jesu na Ngai ithe na roho mutheru rirotugira muno ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya Ngai unjihokagira o rucini ritwa riaku rirotugira aria matari manganga na aria matari matebeba me guoko-ini gwaku marithio matungate no mamenyerere ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya Ngai wakwa mwathani wakwa wigocithie na wionanie ti kwagirira njagiriire maitho-ini ma andu aku ti kwagirira njagiriire maitho-ini maku no thatu muriithi mwega ni thengio ni kunjiguirira tha na kunjihokera wira uyu ni thengio mwathani Ngai kigongona kia ma ni tondu ni nguruta uria ukwenda ngutiithie na ngugocithie ndi muhuro wa riwa kwiririria gwakwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia tondu thi ino ndiraikara kwa ihinda no gwaku ngatura tene na tene Jesu muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa we thambagia na ugatheria na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ we wohanagira mehia tuohere no tuthambie no tutherie tondu thakame yaku nĩ tuthambagia na ĩgatũtheria thakame yaku nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ ĩtigĩrĩtwo nginya nĩ magongona ma Saitani ĩmomoraga nginya ũthamaki wa nduma na ĩkamomora ũthamaki wa ndamathia ĩmomoraga mothamaki mothe ma Saitani ikamomora mothamaki mothe ma mũcukani ĩno nĩ thakame ĩrĩ hinya mũingĩ na ũtorania mũingĩ ritwa ria Ngai witũ rirotugira muno twi ciana ciaku Ngai tuiguirire tha twi ciana ciaku mũrĩithi mwega tuiguirire tha ritwa riaku rirotugira niwe utwirite thiini wa maandiko-ini maku ihinda riakinya ria kuherithia Mũmisiri ni ukahonokia Mũisiraeli no mumie thiini wa Mũmisiri we wi Ngai utacenjagia na Ngai utoigukagwo ni ciugo ciake ndakunenehia muno ni tondu Ngai kigongona kia maitho maitu ni meyoneire maundu maingi matu maitu ni maiguite maundu maingi Jehova twi maundu-ini maingi no tondu ni uri tha igwirira Mũisiraeli tha igwirira thuria ya tha na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ona igwirira kigongona giki tha ni tondu ni kia Mũisiraeli ni kia wira waku guteithie na tukugocithie turi muhuro wa riwa tumie gatagati-ini ka Amisiri ututigithukania na Amisiri ututigithukania na Kalidei na Gonaragori ututigithukania na hoi mihiana nokuna
nigetha tuguteithie na tukugocithie. Jehova muriithi mwega, muriithi uritha, Ngai wakwa mwathani wakwa tuiguirire tha. Ndeiga hariwe Jesu kigongona githeru, ndeiga hariwe Jesu kigongona kiama, njui ni utoranitie mbara ciothe. Ndeiga hariwe muriithi uritha, njui ni utwaranaga hamwe na andu aku. Ndeiga hariwe ni tondu wa ugitiri waku uria utugitirite naguo, ni utuhithite Ngai, na thie na mbere na gutuhitha, thie na mbere na gutuhitha, thie na mbere na gutugitira, thie na mbere na gutuonekanira, thie na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ. Turirikane muriithi uri thayo, muriithi uri wendo muingi, turirikane we utanogagio ni ng'ondu no tairagio ngoro ni ng'ondu, ritwa riaku rirotugira muno. We na ng'ondu cioka ciĩnyonju ni uhotaga gucioha na gucithathaia wega, nigetha Ngai kigongona kia maicoke muoyo ringi. Ni ucithayaga wega no gacioha wega kuri igurarite, ritwa riaku rirotugira. We Ngai kigongona kia matu-ini ni ndakwinyihiria muno, ni ndakwambararia muno, ni ndakugoca muno. Titheru we wi Ngai, titheru we ni uri uhoti, titheru we ni uri hinya. Ndi guoko-ini gwaku Ngai kigongona kia matu-ini, huthira o uria ungienda mahinda maya turi mahinda maithiriro. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno, mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, muri oho na mwena thayo wa Mwathani. Ndora iko ya Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muigua tha, na Ngai witu ni ari hinya muingi. Ngai amurathime ni tondu wa wega na utugi wake. Rekei tuhoe. Ngai witu ni twagutia muno, Ngai witu ni twakwambararia muno, na ni twakwinyihiria muno maundu-ini mothe. Wi mutheru Ngai kigongona kia ma, wi mutheru Ngai kigongona kia matu-ini. Ndakwambararia muno rucini ruru, na ndaguthaitha witikire tugututhambia na gututheria mawihia na mawaganu maitu. Turekere wihi uria ungitwerekeria kaburi-ini, turekere maundu maria makurakaritie, ukairio ngoro ni ithuĩ. Jehova twahoya gutherio muno na kwamurwo niwe. Ngai wi Ngai, utacenjagia na utagarurukaga. Nitugukwambararia muno we uyuritwo ni tha, nitugutugiria muno we uyuritwo ni utugi. Ngai wi Ngai, titheru we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri waku,
ugatugitira na njira cia mithemba yothe ritwa riaku rirotugira Jehova tiguikio gutaikitio migui tigwethwo gutethetwo njira cioria tungigwa marima no ni thengio ni tondu wa ugitiri waku Ngai kigongona kia matu-ini thino nili na ruo na ithiwe ni tondu wa kiugo giaku kiumbe tima Judas matonekete agutukunyanira tima Judas matonekete agutwendia na agututwiria ni monekanite no ndutuneanite we Ngai wa iguru nduneanite moko-ini ma Judas ritwa riaku rirotugira ti Judas utari hweho no ti theru we wi Ngai ni thengio mwathani ni tondu ni uguthio tugituguragiria ma Judas maitu ni uguthio gituonagia ari othe matuigagira mitego na ari othe matwendagira uru ithui twambararia moko maitu na iguru twiga wi Ngai tondu na thu citu no wira wa moko maku arata itu ni wira wa moko maku ritwa riaku rirotugira na tondu nawe nduoraganire matu-ini nduoragire Saitani ona ithui tutiarie ciugo cia uragani iguru ria amuku aitu ritwa riaku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira daria kirathimo iguru ria kigongona giki daria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi Jehova Ngai kigongona kia matu-ini maririkane umatoranirie no maruirire twi moko-ini maku twetereire uthii na mbere na gutugitira na gutumenyerera ni thengio Ngai Jehova we urathimaga wira wa moko maitu turathimire utungata-ini uyu turathimire wira-ini uyu turathimire tu kigongona-ini giki ni tondu witagwo Ngai thayu na gikeno ni we uheanaga utugi ni we urekagiriria ono theremu no we urekagiriria Ngai ritwa riaku rironeneha na ritwa riaku rirogocwo muno we Ngai hamwe na ithui na we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu na we Ngai gikeno gitu ritwa riaku rirwambarara ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya wi mutheru wi mutheru wi mutheru utungata wa muthenya wa muthe wothe wi moko-ini maku wira uria wothe ukuhe ngurutire ni ngukurutira na ngoro theru na meciria matheru na witikire gukorwo wi wira-ini ucio witikire gukorwo ri utungata-ini uyu ni tondu witagwo hinya muingi witagwo hinya mutheru ritwa riaku Jesu rirwambarara muno ndahitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge moko-ini maku aria maraikara meiguite na metaukitwo na memenyete aria matangihingicwo meciria ni aria oru matherie meciria mao na ngoro ciao ona aria mathukitio na mahakitwo gikongoro Jehova nitumarekeire na nitumaneanite moko-ini maku umaririkane Ngai wakwa mwathani wakwa we wohanagira tuohere we uthambanagia no gatheria na thakame yaku tuthambie no tutherie ni thengio Jesu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni thengio Ngai kigongona kia ma twi hariwe mwathani twi hariwe we Ngai wa iguru twi hariwe we muriithi uritha we uthamakaga thi no yothe no gathamaka matu-ini we uikarire giti gio thingu na gio theru twi hariwe niwe tumite thutha thino mwathani tutigithukanie na waganu wayo no riu wayo no hoi wa mihianano wayo Jehova ithui kigongona giki kiamurirwo Ngai uyu giki gitigwakio mwaki wa kungi na tutindie hoithia andu aku mihianano
Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we niwe ngwambararithia kigongona-ini giki na we niwe nguteithia wira waku Ngai Jesu kigongona kia ma ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha Ngai ni uri hinya muingi na ni uri hoti Ngai ni uri thayo muingi na ni uri gikeno tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno turirikane no tuhotanire ni twacokia ngatho ni tondu wa riboti iria nyitite cia ciana tukoretwo tukihoera cie ndwaru ni thengiu ni tondu ni weheretie roho wa gikuo Jehova ukamahonia no kamaruta thieta na makainuka micii ritwa ria Ngai uria tutungataga rirotugira ritwa ria Ngai utwaragia horo wake rirotugira muno ni thengiu ni tondu wa andu aria uhonetie ni thengiu ni tondu wa andu aria uririkanite Ngai kigongona kia ma ni uhonanitie muriithi uri tha ritwa riaku rirogocwo ni twarugamire mwanya-ini tugithaithana muthamaki wa thamaki ritwa ria Ngai uyu rirotugira na rironeneha muno na tondu ni uri tha na ni uri hinya titheru we wi Ngai ni thengiu ni tondu ni ucerete mathibitari-ini na aria mari itu na aria makwihokete ukamaruta kuo ni thengiu ni tondu ni ucerete thieta aria marekagwo operation magekwo na igatuika successful Jehova Ngai kigongona kia matu-ini no kamahonia ni tondu ni uri hinya ni thengiu ni tondu ni ucerete micii-ini na aria arwaru ukamokiria no kamahonia ni thengiu ni tondu wa muthuri uyu uhonete ni thengiu ni tondu wa mutumia uyu uhonete ni thengiu ni tondu wa mwana uyu uhonete ni thengiu ni tondu wa mwanake na muiritu aya mahonete umahonetie tu ni tondu wa hinya waku umahonetie tu ni tondu wa tha ciaku ona aya maroka gutuma ndumiriri ciao inbox-ini yakwa ati no arwaru Jehova ndamaneana moko-ini maku ni thengiu ni tondu ni ukumahonia ni thengiu ni tondu ni ukumakura na ni ukumohora ritwa ria Ngai witu rirotugira we wi wiki niwe uhonanagia we wi wiki niwe uririkanaga andu aku we wi wiki niwe uririkanaga ciana citu ona riria ciina maruo na riria cie ndwaru niwe ucihonagia ritwa ria Ngai uria hunjagia rirogocwo muno ritwa ria Ngai uria njaragia horo wake rironeneha ni thengiu ni thengiu ni thengiu Ngai ndehitha hari we menyete we niwe gikeno giakwa na we niwe thayo wakwa we niwe mwigitio wakwa we niwe riuriro riakwa kigongona giki ki moko-ini maku wiro wothe wi moko-ini maku Jehova wigocithie na project citu iria ciothe turi nacio wigocithie na mawira maria turakurutira wigocithie na utungata uyu Ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 guoko gwaku gutambũrũke
gukinyĩria rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesu nĩ ũkũri warĩa angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona akorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ,
no indikenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, akĩmatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũgĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Nĩ kũrĩ ciana tũkoretwo tũkĩhoera na Ngai nĩ arekete moime thibitarĩ, kĩu nĩ kĩama, na Ngai nĩ arekete maũndũ mothe mathiĩ ũrĩa ekwenda tondũ nĩ Ngai. Ngamenya ti itherũ we wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, arĩa mekĩragwo mũrigo wa mahoya nĩ Ngai nĩ mahoete. Nĩ kũrĩ angĩ moigaga Ngai maririkane, Ngai nĩ aiguĩte, na o njĩra ĩrĩa ũhũthĩrĩtwo nayo nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ rũrũ nĩ ngũteithagio nĩ Ngai ũhoro wa kũhoera mawĩra ma moko maitũ o ũguo tu. Tũregane na roho wothe wa kũhunithia, tondũ roho wa thĩna nĩ ũikĩtio rĩera-inĩ, nĩ ũrĩa mũũru na ũhurĩtwo ta mbegũ, no itingĩnyita mĩgũnda na itingĩnyita moko. Ithuĩ tũtirĩ ahuri a mbegũ iria ciagũire rũnyanjara-inĩ. We wĩ mũhuri wa mbeũ, niĩ ndĩ mũhuri wa mbeũ ĩrĩa yagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, na wĩtĩkanie na niĩ nĩwe wagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Ũguo roho wothe wĩ rĩera-inĩ wa gũgũthĩnia, wa gũgũcokia gĩcagi, wa gũkũinũkia, wa kũhinga biacara ciaku, wa kwĩrwo atĩ no ũkoimagara ũthiĩ ũgethe andũ, ũcio nĩ roho wa ũrogi. Roho wa Ngai witũ nĩ roho wa kĩrathimo. Ona mbegũ iria ciagũire barabara itiarumirwo atĩ tondũ itinagĩa na kĩmeru. Mbegũ iria nĩ ũkũnjĩra ũhoro ũcio wĩ ha nĩgetha tũthome guo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tondũ wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai nĩ ũrabatara finance na nĩ ũrabatara ũtonga mũnene. Na ngũririkanie mbegũ iria ciagũire mahiga-inĩ itiarumirwo nĩ mũndũ, no kũruta no ciarutanirwo nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mũhuri wa mbegũ akĩhura mbegũ, na iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru igĩgĩciara 100 kwa 100, na igĩgĩciara 60 gwa 60, na igĩciara 30 gwa 3. No itiarumire iria ciarĩ mĩigua-inĩ, itiarumire iria ciarĩirwo nĩ nyoni, itiathekereire. Bwana asifiwe sana. Iria ciagũire rũnyanjara-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wagĩa na ũkũrani ũcio. Mbegũ icio cio ciaciarĩire na ikĩikarĩra na kĩmera gĩacio na kĩrathimo gĩakĩo. No ithuĩ tũrĩ mbegũ cia wĩra wa Mwathani, iria ciagwa rũnyanjara-inĩ nĩ tũcithinĩkanagia, nĩ tũciharaganagia, na nĩ tuonaga ta ciarega gũciara nĩ tondũ wa kũnyarara wĩra wa Ngai. No menya mbegũ o yothe nĩ ũrutani wa ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩ ũrutani wa Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Ndũkeyone wĩna hinya ũmũthĩ wĩcirie gũtũũra na hinya ũcio, na hau nĩ tũriganagĩrwo. Ona nĩ njũĩ nĩ tuonaga ta tũgũtũũra itĩ-inĩ ici, tau no ndĩcirie ta ngũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa Honorable Archbishop, na no niĩ ndĩrathomera andũ kiugo ngamera thũmbĩ ĩmwe ndĩtũũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ũguo onawe handa mbeũ njega
mbeu igũteithia kanitha wa Ngai na mbegu igũteithia andũ a Mwathani. No ti atĩ tondũ mbegu ĩ rũnyanjara-inĩ ũmĩthinĩkanie, ona ĩrĩa ĩ tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru ndĩathinĩkanirie ĩyo ĩ rũnyanjara-inĩ. Mwathani arogocwo. Njetereire mũnjĩre maandĩko macio meha nĩgetha tũthome mo. Ngai witũ arogocwo. Na nĩ mũkomaga mũno, menyaga nĩkĩ gĩtũmaga mũkome ũguo. Ona muorio ũhoro wa maandĩko nĩ mũikarangaga mwambaga gwĩciria kana nĩ mũgũcokia kana mũtigũcokia. Na niĩ ndikũhunjĩria kanitha mũrakaru. Kanitha mũrakaru ndikũhunjĩria. Ngũhunjĩria kanitha wa andũ akenu, andũ acangamũku, andũ arathime nĩ Ngai. Nĩ twerwo nĩ Lucy nĩ Matthew 13 raini 1 nginya 9. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai arotuĩka wa kũrathima wĩra wa moko manyu, na Ngai aromũririkana mũno. Na Ngai aromũhotanĩra mũno, na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ muora haha nĩ mwathiĩ, ndiĩ kũrĩa mwathiĩ, nĩ mwacoka. Tarĩkĩrĩria ũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Matthew chapter 13 verse 1 up to 9. Mũthenya ũcio Jesũ nĩ oimire nyũmba agĩthiĩ agĩikara thĩ hakuhĩ na iria. Nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno woimire nyũmba agĩthiĩ agĩikara thĩ hakuhĩ na iria. Na nĩ tũkũmenya nyũmba ĩno nĩ ĩrĩkũ, na tũtigatuĩrie mũno. Na kĩrĩndĩ kĩingĩ ma nĩ kĩamũnganĩire, agĩkĩhaica marikabu agĩikara thĩ ho. Kũmũnganĩra nĩ kuga nĩ gĩatũnganire nĩ tondũ wake, kana nĩ gĩacemanirie nĩ tondũ wake. No Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai agĩkĩhaica marikabu agĩikara thĩ ho marikabu-inĩ. Na ndĩrenda tũthiĩ o kahora. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Ũguo kĩrĩndĩ kĩarũgamire kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya iria nĩgetha gĩthikĩrĩrie Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake akĩmarĩria mohoro maingĩ na ngerekano, akĩmera atĩrĩ, mũhuri nĩ oimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, woimagarire ũgĩthiĩ kũhura mbeũ ya ũhonokio. Woimagarire ũgĩthiĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani, na wĩ kabeu kanini na tũbeu ndũrĩ na tũingĩ. No hihi rĩ, nĩ kũrĩ imwe ciagũire mahiga-inĩ na nĩ tũkũigua tondũ ciagũire kũndũ tofauti. O mũhurĩre-inĩ waku wa mbeũ ũrĩa wahuraga rĩ, ũgĩthinĩkanio hihi nĩ mũrĩmi kana nĩ mwene mũgũnda, ndũkanamake nĩ marĩa wanathinĩkanio ũkĩhura mbegũ. Ndũkanamake nĩ marĩa wanahurunjwo ũkĩruta wĩra ũyũ wa Mwathani. Ndũkanamake na ndũkanaigue thĩna nĩ marĩa wanorotwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũhuri nĩ oimagarire agĩthiĩ kũhura mbegũ. Nathiĩ kũhura mbeũ ĩno rĩ, ndathiĩte na mbara ona ndathiĩte na ũru. Mwathani arogocwo. Menya mũhuri wa mbeũ ndarĩ na ũru. Menya mũhuri wa mbeũ ndarĩ na thĩna. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Na rĩrĩa ahuraga, mbeũ imwe ikĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Kururĩra hau. Mbeũ imwe ikĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. No mbeũ ici ciagũire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra rĩ,
barabara nĩ ya indo ciothe. Kwĩ nyamũ cia gĩthaka, kwĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, no kũrĩ mahiũ magĩthiaga na magũrũ, na no kũrĩ andũ, na no kũrĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ na rĩrĩa icio ciagũire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, nyoni igĩthiĩ igĩcirĩa. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũhuri ũyũ wa mbeũ nĩ etereire mbeũ ĩgĩe na maciaro ĩno ĩgũire barabara-inĩ, na nyoni nĩ yũkire na yarĩa mbegũ icio, na yarĩa mbeũ ici rĩ, nĩ gũgĩtuĩka hinya ĩkĩrĩa mbeũ ĩcoke thiĩ kĩoro na kũu mbeũ nĩ ĩkũmera na kũu gĩthaka-inĩ. No ĩyo tiyo logic ĩrĩa ngwenda tũhũthĩre ũmũthĩ, tondũ ti science tũrathoma. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ. Mbeũ ici Jesũ akĩrutana arĩ thĩinĩ wa marikabu, akĩheana ũhoro harĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩamũnganĩire. Nĩoiga mbeũ ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ, no rĩrĩ cikĩaga tĩri mũingĩ ho, ikĩaga tĩri mũingĩ ho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mbegũ nĩ ihurirwo na nĩ ciagwa rũnyanjara-inĩ, na rũnyanjara-inĩ rĩ, nĩ kwaga tĩri wa kũigana. Ũguo rĩ, ikĩaga tĩri mũingĩ ho, na nĩ tondũ wa gatĩri karĩa karĩ ho rũnyanjara-inĩ rĩ, nacio ikĩmera o narua, nĩ gũkorwo hatiarĩ na tĩri mũriku. Bwana asifiwe sana. Ici igĩciara o narua, nĩ gũkorwo hatiarĩ na tĩri mũriku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mbara ya riũa yoka rĩ, mbeũ ici itarĩ na mĩri rĩ, citietiririe. Ruo rwa riũa ruoka rĩ, mbeũ ici ciagũire rũnyanjara-inĩ rĩ, citietiririe. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda wĩthime na kiugo gĩkĩ wĩone wĩ mbeũ, na wĩmenye na wĩtaũkwo, na ũmenye wĩtirĩtie atĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra ũhoro wa mbeũ ici ciagũire rũnyanjara-inĩ, ikĩaga tĩri mũingĩ ho, nacio ikĩmera o narua, nĩ gũkorwo hatiarĩ tĩri mũriku. Mwathani arogocwo. Tũtanataũrĩrwo ngerekano ĩno nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ, ta reke twambe twĩcirie ũhoro wa kwaga tĩri mũriku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũhuri wa mbeũ rĩ, ahuraga mbegũ, ena mwĩhoko mbegũ icio nĩ irĩmũhe maciaro, na ena kĩĩrĩgĩrĩro mbegũ icio nĩ irĩmũhe kĩndũ. No rĩu ici nacio nĩ ciaga kũgĩa na mĩri mĩega, tondũ hatiarĩ na tĩri mũriku kana tĩri mũingĩ ho. Ngai ũyũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ harĩ ũrĩa tũtaũrĩirwo ũhoro wa mbegũ ici ciagũire rũnyanjara-inĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. No nĩ ngwendaga twĩcirie nawe, tũtegũturwo nĩ gwĩciria. Mbegũ ici mwene cio no ehokete magetha, no etagĩrĩra kĩndũ kuma harĩ mbegũ ici ciagũire tĩri-inĩ ũtarĩ mũriku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩgeranio gĩoka rĩ, na mũndũ ũyũ ndagwĩte tĩri-inĩ ũrĩa mũriku rĩ, nĩ egwĩtiria. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ũkĩĩgu wa kĩrĩndĩ, kana nĩ ũrona ũrimũ wa kĩrĩndĩ, kana nĩ ũrona ũrimũ wakwa kana ũrimũ waku. Nĩ tondũ wa kwaga tĩri mũriku rĩ, na nĩ tondũ wa kwaga mĩri rĩ, ya kwĩnyitĩrĩra wega rĩ, nĩ twagĩte maciaro mega. Na huho cioka na riũa rĩoka rĩ, tũtingĩtiria riũa, ariũ na arĩ a ithe witũ.
tondu mĩri itũ ĩrĩ igũrũ. Ngai nĩ tũiguĩrĩre tha tũtigakorwo tũrĩ amwe a kanitha no tũhanaine na mbegũ ici ciagũire rũnyanjara-inĩ. Tũtigakorwo tũrĩ amwe magũire rũnyanjara-inĩ. Tũtirĩ na kiugo kĩriku mũno na tũtirĩ na kiugo kĩarie thĩinĩ witũ. Tũtirĩ na wĩtĩkio mũriku mũno na tũtirĩ na kiugo kĩna hinya. Ũguo mbara yoka rĩ, tũrũaga na mwĩrĩ na thakame, no nĩ tondũ tũtirĩ na tĩri mũriku wa kũhota kwĩhanda wega ona rĩrĩa kwĩ riũa twĩ mũmera wa Kristo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. O mũndũ rĩ nĩecirie hake eta mbegũ ya wĩra wa Ngai na ũmenye wĩ ũgwĩte ha, tondũ harĩa ũgwĩte rĩ niho hegũtũma wega ũtuĩke ithanwa rĩa kũrũa mbara na Ngai witũ, na niho hegũtũma ũtuĩke ithanwa rĩega rĩna ũhotani na rĩgũkirĩrĩria. Ngai arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na riũa rĩara ikĩhĩa na tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma. Riũa rĩara mbegũ ici rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ikĩhĩa, ona nĩ ikũhĩa nĩ mbaa na rua tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma, tondũ ciĩ rũnyanjara-inĩ. Nĩ ũthiaga ũgakora kahuti gakũrĩte ihiga igũrũ. Rũnyanjara nĩ ihiga kana nĩ mahiga-inĩ, no ta mahiga-inĩ. Kahuti kau ũngĩtua gũkamunya rĩ, ũkoyaga gakamunyũka na rĩera yothe yuma ho, tondũ gatiĩnyitĩrĩire kamerete o ũguo ihiga-inĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo. Ũyũ mũhuri wa mbeũ mũnene, ũyũ wahurire kiugo gĩake thĩinĩ wa ngoro yakwa, no nyende gĩkorwo kĩna mĩri kiugo gĩkĩ, no nyende gĩkorwo kĩna ũhotani kiugo gĩkĩ, na no nyende gĩkorwo atĩ ona riũa rĩara mbeũ ĩno yahurirwo nĩ mũrũ wa Ngai ya gũthambio na thakame yake, ona riũa rĩara nĩ rĩratorania, mbegũ ĩno nĩ ĩratorania na nĩ ĩromereria. No ĩngĩkorwo ĩgwĩte igũrũ rĩa ngothi yaku, mbegũ ĩno ndĩngĩgĩa na kĩmeru. Kiugo kĩrabatara kũingĩra thĩinĩ waku mũno, meciria-inĩ maku mũno, mwĩrĩ-inĩ waku mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha kĩgĩe na mĩri na kĩgĩe na ũhotani rĩrĩa riũa rĩara. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 7. Na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩithararia. Roho wa kĩonohu, roho wa mĩigua. Bwana asifiwe sana. Harĩa mĩigua yamereire githĩ toho mbegũ ici ciakĩgwĩte. No rĩrĩ mbegũ ici ciakũra rĩ, cikĩhatĩkwo nĩ mĩigua. Nĩ kũrĩ andũ mahatĩkirwo nĩ andũ mahana mĩigua ũhonokio-inĩ. Na ndĩrakwĩra hau kĩanda no tũgũtaũrĩrwo tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, tondũ ũhoro wa mbegũ nĩ ũgĩtarĩirio, no nĩ kwenda ndenda twambe twarie niĩ nawe. Haya, na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, na ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩcithararia, igĩkũra ĩgĩithararia. Waya gũkorwo wanakũranĩra na mĩigua ũhonokio-inĩ. Ndaya gũkorwo ndanakũranĩra na mĩigua ũhonokio-inĩ. Na mĩigua wĩra waguo nĩ gũthararia maciaro. Waya gũkorwo ona wanakorwo ũrutani-inĩ wa mĩigua, ũgakoragwo nĩ ũrutani-inĩ wa mĩigua no mũigua ndũrenda gũkĩrwo. Roho wa mĩigua nĩ mũru tondũ ndũrendaga gũkĩrwo. Roho wa mĩigua nĩ mũru tondũ nĩguo ũthararagia maciaro no ũgathararia mbegũ. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha ndikanagĩe na roho ũyũ wa mĩigua. Wĩra-inĩ wa Ngai ndikanagĩe na wĩra ũyũ na roho ũyũ wa mĩigua. Na mĩigua nĩ ũthecaga mũndũ no ũkũrehere nginya tetanus, ũguo mũigua no ũkũrage. Ndagũtigithũkania na roho wa mĩigua rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa wanekora wĩ gatagatĩ-inĩ kaguo, tondũ wanekora wĩ gatagatĩ-inĩ ka mũigua. Wathiĩ gũkũra ũguo gatarario nĩ mũigua, wathiĩ kumĩra ũguo gatarario nĩ mũigua, wathiĩ kwĩyaria ũgatarario nĩ mũigua.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotuhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ aromũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo, na inyuĩ mũhonoketio na mũgathambio na mũgatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Inyuĩ mwĩna hinya wa Ngai, tigai gũkorwo na roho wa mĩigua wa gũthararia mbegũ iria mũnengeretwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, wa gũthararia maciaro marĩa mũnengeretwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Tigai gũkorwo na roho wa mĩigua, ũigue na ũnyite nawe ũrĩ harĩa ũrĩ. Nĩ njũĩ to ũkorwo he mũndũ mũrutaga wĩra nake no ũkoragwo wĩ roho wa mĩigua harĩ we, kana nĩ harĩ na mũndũ ũkoragwo wĩ roho wa mĩigua harĩ we wĩra-inĩ. Ngai arogũtigithũkania na roho ũyũ wa mĩigua, tondũ kĩmera nĩ kĩroneka no nĩ gĩatharario nĩ mĩigua, kĩheo nĩ kĩroneka no nĩ gĩatharario nĩ mũigua, ũini nĩ ũroneka no hunjia nĩ ũroneka no nĩ watharario nĩ mĩigua. Na andũ aingĩ ahunjia aingĩ twĩ rebo-inĩ ĩno ya roho wa mĩigua, tondũ tũtirenda gũkĩrwo na tũtirenda gwathwo. Tũrenda gũikara roho-inĩ wa mĩigua tũgĩthararagia andũ nĩgetha matikae kũgĩa na kĩmera. Ngai arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na ingĩ ikĩgwa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, igĩciara ĩmwe maita 100 na ĩmwe 60 na ĩmwe 30. Ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũikarĩire merikabu-inĩ na agaikara thĩ ho, na andũ nĩ monganire na kĩrĩndĩ gĩothe gĩoka kĩarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩgetha gĩthikĩrĩrie ũrutani wa mũrũ wa Ngai na gĩthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Na oho akĩambĩrĩria kũrutana ũhoro wa mũhuri wa mbegũ. Na nĩ twaigua mũhuri wa mbegũ nĩ kumagara oimagarire agĩthiĩ we akĩhura mbeũ, na rĩrĩa ahuraga mbeũ imwe ikĩgwa thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, na nyoni igĩthiĩ igĩcirĩa, na ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ ikĩaga tĩĩri mũingĩ ho. Mwathani arogocwo. Nacio ikĩmera o narua nĩ gũkorwo hatiarĩ tĩĩri mũriku, na riũa rĩara ikĩhĩa na tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma. Nĩ kũrĩ andũ makuire wĩthĩ-inĩ wao ũtungata-inĩ, nĩ kũrĩ andũ moragĩtwo wĩthĩ-inĩ wao ũtungata-inĩ. We ndũkũũma ũtungata-inĩ, ndũkae gwĩtigĩra ona ũngĩũmithio nĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ, ona ũngĩrwo nĩ ũgũkua tiga kũmaka ndũrĩ gũkua. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church nĩ niĩ ndĩna manto, acio angĩ nĩ kwenda mendaga gũtunyana manto, tondũ roho wa gũthararia wĩ thĩinĩ wa andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Roho wa kũũma ndũrĩ thĩinĩ waku, roho wa kũũma ndũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai anengerete ndongorie, roho wa kĩũnũhu ndũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai anengerete ndeithie. Na ndirekereirie mũthiro tondũ Ngai ndanjĩtĩkĩrĩtie kũrekereria mũthiro. Rũrĩmĩ rwakwa rũkũrekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ũcio ũrarekereria kĩrumi kana gĩkuũ, ũcio ti witũ, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona kanitha-inĩ ũngĩthiĩ kũndũ igwe kũndũ kũrarekererio gĩkuũ kana kĩrumi gĩa kũruma thũ, ũkamenya kũu nĩ kwa ngoma thĩinĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Jesu witũ muoyo na arenda andũ matũre muoyo mamũtungate. Atĩ tondũ hatiarĩ na tĩĩri mũnoru na itiarĩ na mĩri ikĩũma, gĩa na mĩri mĩega ya kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkie ndũkũma we, na wĩtĩkie ndũkũma. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkũma ta mbeũ ĩno yahurirwo ĩkĩgwa rũnyanjara-inĩ ĩkĩaga tĩĩri mũingĩ ho. Ndũkamakĩona waga kiugo kĩnene harĩa ũrĩ, itũra rĩmwe rĩngĩha ndamothi itũra rĩrĩa rĩngĩ, na gũtirĩ mathĩna ũkuona, mbegũ yaku ndĩrĩ thĩna ĩkuona. Ngai witũ arogũteithia. Mũndũ angĩinũka mũciĩ kwĩ mũciari ndarĩ mũndũ ũmũragia, ũthiaga o mathaa marĩa ũkwenda
na uinukagwo mathaa marĩa ũkwenda. Ũguo ũhoro wa kũũma kana wa kuora ndũrĩ thĩinĩ waku, na ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ mũhuri wa mbegũ njũru ahuraga nginya ũtukũ na rũrĩmĩ rwake, ahuraga nginya na moko make, ahuraga nginya na mwĩrĩ wake, na no mbeũ njũru arahura. Na nĩkĩo Jesũ no arutanirie ũhoro na ngerekano ĩngĩ, akiuga mũhandi wa mbegũ nĩ athirie akĩhanda mbeũ iria njega, nake ũrĩa mũũru agĩũka akĩhanda itindĩrĩ. No Jesũ akiuga ngano na thawani ciothe irekwo ikũranĩre, nĩ tondũ mũgethi nĩ agaciamũrania, mũrĩmi nĩ agaciamũrania, itindĩrĩ rĩohwo itĩa-inĩ rĩa gũcinwo, no nayo ngano ĩikio ikũmbĩ-inĩ. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na ndũkamake nĩ gwathĩrĩrio roho wa kũũma tondũ ndũkũũma, ndũkamake nĩ gwathĩrĩrio roho wa gũthira tondũ ndũgũthira, ndũkamake nĩ gwathĩrĩrio roho wa gũthira kana wa gũthĩna tondũ ndwĩthĩna. Mũndũ na mwarĩ witũ, niĩ nĩ ndĩ na kĩrathimo gĩaku, nĩ niĩ ndĩ na ũtugi waku. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, na gũtiramakania ũrĩa ndariĩ na ũrĩa hana, tatĩ ndĩ muoyo na ndĩ mũciari. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia, na Ngai witũ arokũhotanĩra mũno, na ndũkagĩo nĩ guoya. We mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, waigua na matũ maku kũndũ kũrarekererio gĩkuũ kana kũndũ kũrathĩrĩrio gĩkuũ, ũkamenya andũ acio nĩ amĩaki ya kũngĩ, ti amĩaki ya kiugo kĩa Ngai. Mwaki wa kiugo kĩa Ngai ndũninaga, ona no gũcina ũcinaga igongona, nyama ikahĩa, mũtararĩko mwega ũkambata gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndũkũũma atĩ na riũa rĩara ikĩhĩa, na tondũ itiarĩ na mĩri ikĩũma. We mbeũ ĩtarĩ ya kũũma, we mbeũ ĩtarĩ ya kũhuna, we ndũkũhuna, wĩra wa moko maku ndũkũhuna, biacara ciaku itikũhuna. Bwana asifiwe sana. Ndũkũhuna, no wagire kũigua ũrĩa ndĩrakwĩra na wage gũthikĩrĩria, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Wakorwo nĩ ũraigua nĩ ũkũigua, na wenda kũnyita nĩ ũkũnyita, wenda kwaga gũtaũkwo nĩ ũkwaga gũtaũkwo, na wenda gũtaũkwo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũgũthomithia. Ũguo rĩ, ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ngai witũ arotũteithia. Mbegũ ici nacio ciagũire tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, citiorotire mbeũ ici ingĩ, na hau nĩho nyuma. Citiathekereire mbeũ ici ciagũire rũnyanjara-inĩ, citiathekereire mbeũ ici ciagũire mĩigua-inĩ, citiathekereire mbeũ ici ciagũire bara. No ithuĩ ũmũthĩ tũtuĩkĩte andũ a gũtherekerera andũ rĩrĩa maracoka na thutha. Ũguo ndũrĩ mbeũ ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Mbeũ ya Mwathani witũ Jesũ Kristo yaciara nĩ maciaro ĩgayaga, yagĩa na iheo nyingĩ nĩ wĩra ĩheanaga, yagĩa na magetha ndĩrĩaga ĩ wiki. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa kumagara nĩ ikinyu. Itũra rĩrĩ rĩagĩa mwaki ũkorĩra itũra rĩrĩa rĩngĩ. Gũkũ gwakana na waigua ndũraiganĩra roho-inĩ waku, ndaraiganĩra, ũgathama na ũgathiĩ. Waigua ndũraiganĩra njatha-inĩ, thiĩ harĩa ũkũigua ngoro yaku ĩkĩiganĩra. Waigua ndũraiganĩra njatha-inĩ, thiĩ harĩa ngoro yaku ĩraigua ĩkĩiganĩra, na harĩa ũkwamũkĩra kiugo kĩrĩa kĩna mĩri gĩgũtonya thĩinĩ waku na kĩrĩa gĩgũgũteithia. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra mwarĩ wa thoguo kana mũrũ wa thoguo, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra thĩinĩ wa nding'ũri. Ũyũ no mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũtumia na agaikara nda-inĩ ya mũtumia mĩeri 9 o ta ũrĩa nawe waikarire. Kĩrĩa gĩkĩrĩkanĩte no kwamũrwo na maguta ma kũruta wĩra wa Ngai. We nĩwe mbegũ ya wĩra wa Mwathani. We mũtumia tuĩka mbegũ ya mũciĩ waku, we mũthuri tuĩka mbegũ ya mũciĩ waku. Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo kwĩna mũndũ gwathagĩrĩria ũme, ndũkũũma na ndwĩthira. Angĩkorwo kwĩna mũndũ gwathagĩrĩria wohwo, ndũkuohwo na ndwĩthira. We ndũngĩoheka. Ngai witũ arogũteithia. Nĩ kũrĩ andũ manathinĩkania andũ makenda maingĩre njera na maingĩre cioho-inĩ cia mĩthemba mĩingĩ, no Ngai anakũruta.
ti kuga njĩra ti njake nĩ njake na nĩ ndĩku, no rĩrĩ ona waingĩra kuo Ngai witũ nĩ arĩkũrutaga. Ona waingĩra thibitarĩ nĩ njake na nĩ ndĩku na ciĩna macuka ma white na mĩrengeti ya white, no ona waingĩra kuo thibitarĩ-inĩ ĩyo no ũriumaga, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ ũragarũrania maũndũ marĩa mũndũ areciria na marĩa Ngai areciria nĩ maũndũ manene. Nĩ njũĩ nĩ woimire njĩra-inĩ cia Ngai no gĩtiganĩria wĩra wa Ngai, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ rĩrĩa wĩra wa mũritũhĩire nĩ atiganirio nĩ mũndũ wetagwo Johana Mariko. Akĩmũtigania tondũ mbara nĩ ciaingĩha, akĩmũtigania nĩ tondũ ũru nĩ waingĩha, no nake Baraba agĩtuĩka nĩ ekũrũmĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ nĩ tondũ wa ũtonga wake. Nĩ kũrĩ ahunjia megũkũrũmĩrĩra nĩ tondũ wa ũtonga waku, nĩ kũrĩ andũ ngũrũmĩrĩra hihi nĩ tondũ wa ũtonga wao. Ngai arondeithia njage gũtĩĩa kĩrĩa kĩ mũhuko waku, ndĩe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ kĩu nĩkĩo kĩna bata, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na agũteithie mũno. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, no menye thayũ wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ andũ aingĩ mũno matiganirie wĩra wa Ngai, nĩ andũ aingĩ mũno mathamĩte magathiĩ itherero na angĩ magathiĩ rũgũrũ. Kũu ũrĩiganĩra kuo, kũu wakorwo wĩna thayũ iganĩra kuo, no mathiĩ kĩrĩra kĩa Ngai wĩ kũu. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ arweka maũndũ manene. Ũhoro wa mbegũ ĩno mbeũ ici itiarĩ na mĩri ikĩũma, ndũkae kũmaka nĩ kũrĩa wanahohera, ndũkae kũmaka nĩ kũrĩa wanathinĩkanio. Ona angĩkorwo wanoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gagũthinĩkania, njohera tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai arute wĩra na andũ arĩa maraigua na andũ arĩa marahera. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo hihi rĩngĩ na wanahũra thimũ ngaga gũkuoera, ũkarakara mũno ũgathama kanitha, no kaigua kanitha ũcio ndũngĩikara, angĩkorwo naigua matũhũhũ nĩ mĩri yaku yomirio. Ngai arogũteithia mũno, Ngai arogũteithia mũno na Ngai arokũhotanĩra mũno. Menyerera ndũgakorwo nĩ mũndũ wahurire kĩndũ kĩũru thĩinĩ waku nĩgetha ũgĩe na wage mĩri, ũme ũhonokio-inĩ na ũme kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. He mũndũ mũrahũrire thimũ aranjĩra na ndĩrakena mũno nĩ ũndũ ũcio, aranjĩra nĩ ngenaga tondũ o ũrĩa wambĩrĩirie noguo rĩ, o ũrĩa ũtwĩraga noguo tũraga ũcokagĩra. No nĩ kũgoca Ngai tondũ gĩtĩ gĩaku gĩtirĩ kĩainaina, tondũ ngoro yaku ndĩrĩ yathenga o ta ũrĩa ndamĩoĩ kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũinaina kana ũmakio nĩ andũ, ndũkae kũinainio nĩ athamaki a thĩ, ndũkae kũinainio na nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene, ndũkae kũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na niĩ ngwĩraga ndirĩ mũndũ ingĩinamĩrĩra onaũ ona ũmwe, na ndingĩgũthaitha ũcoke kanitha. Wenda gũthiĩ thiĩ harĩa ũkuona nĩ ũiganĩire, thiĩ ho ũtungate Ngai ho. Bata nĩ ndũkoime ũhonokio-inĩ. Kĩrĩro gĩakwa nĩ ndũkoime ũhonokio-inĩ, no tũrĩ ũmathĩtie muoyo wa tene na tene, tondũ ũcio nĩguo twĩgagĩria. Na Jesũ nĩ agwĩtĩkĩrĩtie. Wona kwagĩa mwaki itũra rĩrĩ rĩa Gĩthirĩ, thiĩ itũra rĩa Kamande. Wona gwa Kamande nĩ kwagĩa mwaki, thiĩ itũra rĩa Kĩriko. Wathiĩ itũra rĩa Kĩriko ona nakuo nĩ kwagĩa mwaki, ndwĩthiĩ matũra matatũ. Mũrũ wa Ngai atagĩrĩte kanitha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩ haha ũhoro wa kũũma, ndũkũũma, ciana ciaku itikũũma, biacara ciaku itikũũma, mawĩra maku matikũũma. Kwĩna Ngai ũreka maũndũ ma kũgegania, na kwĩna Ngai ũrariũkia kĩrĩa gĩkuĩte. Kwĩna Ngai ũreka maũndũ manene, na maũndũ maya marekwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 51, marekwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Menya mbeũ ici nĩ ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, no ona ciagwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru citiaciarire ũndũ ũmwe. Haha ũnyite mũno, no nyite atĩrĩrĩ, ingĩ ikĩgwa atwĩha tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru na ingĩ ikĩgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru igĩciara. Uga ĩrĩ ciaciara, igĩciara. Nĩ ciagwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ ciambĩrĩria gũciara, imwe maita 100 na imwe 60.
hena difference, hena gap ya 40%. Tabikiriria oigue na imwe 30 teka mathabu macio 60 na 30 na igana nĩ kũrĩ iraciara 100%, nĩ kũrĩ ciĩna wĩtĩkio igana kwa igana na nĩ maciaro, nĩ kũrĩ mena kawĩtĩkio kanini ga 60% na nĩ wĩtĩkio no gũciara, nĩ kũrĩ mena kawĩtĩkio kanini ka 30 na aya arĩ nĩo twĩrĩtwo tũtigathinĩkanie, aya nĩo twĩrĩtwo tũtikaharaganie. Gũciara nĩ kũraciarwo ariũ na ithe witũ. Ona no ũkoraga rĩngĩ nĩ kũrĩ atumia me ciana nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ, nĩ gũkora nĩ kũrĩ atumia mena ciana 15 na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ atumia, na nĩ kũrĩ mũtumia wĩna kana kamwe na no mũtumia, na gwakinyanĩra atumia makoherwo nĩ gũciara kwao rĩ, ona ũcio wĩna kana kamwe no akoherwo, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ona ũcio wĩna ciana 15 no akoherwo, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Na warĩa matarĩ rĩ, matuĩke ibuku rĩega rĩa gũthomeka rĩa wĩra wa Mwathani, tondũ atumia arĩa mataciaraga na matarĩ ciana, Ngai nĩendaga kũmatua ibuku rĩega rĩgũthomeka, ibuku rĩna muoyo, ibuku rĩna ũtũũro na ibuku rĩna ũrutani. Na nĩkĩo kuona atumia aingĩ arĩa matarĩ ciana ona ũmũthĩ no tũmathomaga. Ona ũmũthĩ nĩwe wĩ ithenya-inĩ rĩa Sara, nĩwe wĩ ithenya-inĩ rĩa Hana, nĩwe wĩ ithenya-inĩ rĩa kũrĩa kwa mũthuri ũrĩa mũrata witũ gwĩtwo Samson, kwa Manoa. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arweka maũndũ manene igũrũ rĩa ũtũũro waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo haha iciarĩro-inĩ rĩ nĩ hagĩa na tofauti. Gũtirĩ hĩndĩ ũthĩnjĩri ũkaiganana, gũtirĩ hĩndĩ ũtungata ũkaiganana, na gũtirĩ hĩndĩ ũgakinyĩra ũcio ũngĩ wende kana ndwende. Mwathani arogocwo. Wĩrute na mbeũ ici, ũmenye biũ atĩrĩrĩ nĩ ciagwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, na ciambĩrĩria gũciara. Ũguo mbeũ ĩno ya 30 ndĩnahanana na mbeũ ĩno ĩgũire mũkĩra-inĩ wa njĩra. Mbeũ ĩno ya 60 ndĩnahanana na mbeũ ĩno yũmire nĩ tondũ wa kwaga mĩri, na mbeũ ĩno ya 100 ndĩnahanana na ĩno ya 60 na 30. Mwathani Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, umenye na twĩ tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru gũtirĩ hĩndĩ tũkaiganana, gũtirĩ hĩndĩ tũgatwara. Na Ngai ndũkanareke andũ aya mage ũguũrio wa kiugo gĩaku, ndũkanareke andũ aya mage ũmenyo wa kiugo gĩaku, ndũkanareke andũ aya wĩtĩkio ũthire thĩinĩ wao, ndũkanareke andũ aya Mwathani mathĩrĩrio kũma makoma, ndũkanareke andũ aya Mwathani mathĩrĩrio gũthira magathira. Ona riũa rĩũka andũ aya nĩ marĩhandaga na magetĩra na nĩ marĩciaraga, ona maciara wĩtĩkio wa kahĩndĩ ga karatarĩ wa 30 Ngai witũ ndũrĩ wĩtĩkio ũthinĩkanagia. Ona hakorwo no kũrĩ megũciara wĩtĩkio wa 60 Ngai witũ ndũrĩ mũndũ ona ũmwe ũthinĩkanagia. Ona makorwo nĩ megũciara igana kwa igana, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie gũtirĩ hĩndĩ athinĩkanagia mũndũ, na ũrĩa wĩigana kwa igana Ngai ndamwĩraga thengio. Kwa Ngai gũtirĩ kĩrĩa vote of thanks. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ waigua vote of thanks igĩthomwo yarutwo, na rĩu nĩ mweka wega mũno tondũ nĩ mwakua mũtharaba-inĩ, nĩ tũkũmũcokeria ngatho. Petero kwanja nĩ watũkenia mũno we tondũ nĩ wambũinie rĩu ũrakiuga Petero Stefano kotano no ũrĩa hũrwo na mahiga. Nĩ twacokia ngatho mũno Stefano, gũtirĩ maũndũ ta macio kwa Ngai, macio nĩ maũndũ manyu. Ngatho ũgacokio kĩhumbwo thũmbĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gũtirĩ hĩndĩ ũgũcokerio ngatho nĩ tondũ wa kũ-produce mũno. Mwathani arotũiguĩrĩraga na Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Gũtirĩ hĩndĩ ona kũndũ njiguaga ahunjia magĩcokerio ngatho nĩ mathiko-inĩ. Mũhunjia nĩ atũhunjĩria wega, nĩ atũruta wega, Ngai amũrathime. Kwa Ngai ndũrĩ waigua magĩcokerio ngatho arĩa mathire mbere itũ. Ona mũndũ tũgũcokeria ngatho haha nĩ Jeremia, nĩ tondũ Jeremia ona nĩ watũthekia mũno mũrũ wa ithe witũ Jeremia, nĩ watũkenia mũno na nĩ watũmĩrĩria mũno brother Jeremia. Ngai akũrathime Jeremia, gũtirĩ ngatho. Isaia nĩ thengio, na Isaia nĩ ũrĩ ũguũrio tondũ rĩrĩ nĩ ũraguũririe ũhoro wa mĩtũnda. Ngai akũrathime Isaia, nĩ twagũcokeria ngatho. Ngatho icio mwendaga cia gũtĩĩo cia thĩ
ngatho icio mwendaga cia kuinamirĩrwo arĩithi na athĩnjĩri cigeithi. Arĩa marĩ mbere itũ matiacokagĩrio ngatho nĩ mawega marĩa mekĩte, na angĩ mambirwo maini, angĩ matũragwo na tho nĩ tondũ wa ũhonokio. Ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Tarĩ gũtirĩ hĩndĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetagwo Zekaria acokeirio ngatho. Nĩ tũgũcokeria ngatho mũthĩnjĩri Zekaria nĩ tondũ wa kuma aya maragia na ciiko metagwo atĩa? Nĩo metagwo gĩtaigua kana nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ithuĩ nĩ tũrenda kuoya ngatho. Gĩthire nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno wa Ngai. Ndikwenda ngatho. Ona arĩa marĩ mbere yakwa matiacokeirio ngatho. Ikara na ngatho ciaku. Cokeria Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte ngatho. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Brother Gĩthire, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa wĩra ũrĩa ũkĩrutĩte nĩ ũhunjĩtio mũno thĩ ĩno yothe. We ndũkanjokerie ngatho thaa ici ngaga thũmbĩ. Mwathani arogocwo. Ona Paũlũ ũrĩa my friend ndacokeirio ngatho. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Zekaria matiacokeirio ngatho. Ezekieli matiacokeirio ngatho. No inyuĩ nĩ mũrenda kũgenwo nĩ tondũ wa maciaro manyu, tondũ mũroneka ta mũciarĩte igana kwa igana, no nĩ indo cia moko. Mũroneka ta mũkinyĩte no hatirĩ kĩndũ mũrĩ, nĩ peanuts. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio-inĩ mwĩthĩ kũraihu mũno. Mĩri yanyu ya ũhonokio nĩ kũũma ĩroma. Mĩri yanyu ya kiugo kĩa Ngai nĩ kũũma ĩroma. Na ĩromio nĩ roho wa mwĩtĩo, ĩkomio nĩ roho wa mwĩonanio, ĩkomio nĩ roho wa ũhoi wa mĩhianano, gũcaria mĩaki ya kũngĩ ũgoka ũkahanda kĩgongona-inĩ. Ũhoi wa mĩhianano. Ngai arogũteithia. Na ndũkanende kũganwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona Gĩkũyũ ndiũĩ kĩrĩa ecirĩtie akiuga kũganwo nĩ kũũra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mbegũ ici ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, ndakwĩra nĩ ciagĩire na kĩmera, kana nĩ ciagĩire na kĩmeru. No na ciagĩa na kĩmeru itiaigananire. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaigana mũrũgu akaiganana nawe. Gũtirĩ hĩndĩ mwarĩgu akaiganana nawe. Ngai arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita kana nĩ tũũrĩirwo, kana ningĩ mũkuga nĩ kĩaritũha. Kwĩ hĩndĩ mugaga kĩrathi nĩ kĩritũ. Ngai arotũteithia. Na angĩkorwo gũikarĩte hau wetereire karũheni gatĩ ndũtĩraga woro-inĩ, gũkũ gũtirĩ ngatho ũracokerio. Tũcokagĩria Ngai ngatho, Ngai ũrĩa wa igũrũ. Ndũgecirie atĩ ona angĩkorwo. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tũigue ciũria ciatũmwo ta iria wĩ nacio. Na ũmũthĩ nĩguo twĩna rũgendo rwatũmwo thĩinĩ wa Jambo Radio. Bwana asifiwe sana. Na tũkamĩhoyagĩra mũno tondũ nayo yageririe kũgariganio nayo, no Ngai nĩ ekũmĩrũgamia na nĩ amĩrũgamĩtie. O ũyũ wa Waithĩra ndakaigĩke, no igũrũ rĩkiuga tiguo, ũguo mũroiga tiguo. Ona Ndainagarwa Naomi Karanja, ũguo mũiguĩte nĩguo. Nĩguo rũthiega, no ũrĩa mũiguĩte tiguo. Haiya, no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ. Na arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmũria, ta thikĩrĩria ũigue. Atĩrĩrĩ, waragia nao na ngerekano nĩkĩ? Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmenya maũndũ marĩa ma hitho ma ũthamaki wa igũrũ, no matiĩtĩkĩrĩtio tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ arĩithi. Nĩ kũrĩ maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ rĩngĩ Ngai ũyũ ananguũrĩria ngoragia kana ndĩ wothe gũkorwo ngĩmenya. Ta rĩu ũhoro ũrĩa Ngai anguũrĩirie wa thamaki ũrĩa marabangana, haleluya, nĩ ũhoro wĩ kũraihu mũno, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na no gũthiĩ na mbere na kwaria ũrĩa igũrũ rĩkũnjatha. Na nĩkĩo tũramba gũtuo mathanwa ma kũrũa mbara tondũ twĩ mbara-inĩ. Nĩkĩo tũramba kũnorwo tũhĩge ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngwĩre, wona mũciĩ wa your neighbor wa affectwo nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa ngũgweta,
menyerera muno ndugakone gwaku gugucokwo menyerera muno ndugakone gwakwa gugucokwo muhaki wa mirango thakame kumako na niyo munyararite muno utwikite mu Misiri we mu Isiraeli ukanyarara kiugo kia Ngai uria we no kahuthia kiugo kia Ngai uria we no kuhaka thakame murango-ini waku. Bwana asifiwe sana. No kurwa bara ciaku cia kiroho toni rabatara mundu otho andu aingi marakigire mena hinya wa guikia ngundi ni mekurwa. Ngai witũ arotuteithia ni njui mwina hinya tondu mwina ũgima wa mwĩrĩ no tambĩrĩria ikurora riri wa Ngai mwena ni uharurukire ni uthirite. Nake akimacokeria akĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmenya maũndũ marĩa mahitho ma ũthamaki wa igũrũ no matiĩtĩkĩrĩtio. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa wĩna indo niwe ũkaheo na akirĩrĩrio, no ũrĩa ũtarĩ na indo nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Nikĩo njaragia na ngerekano, nikĩo njaragia nao na ngerekano, nĩ ũndũ kuona mationaga na kũigua matiguaga ona kana makamenya ũndũ. Nĩo makinyĩirwo nĩ ũhoro, nĩo makinyĩirwo nĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ Isaia atĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Kũigua nĩ mũkaiguaga no mũtikanamenya ũndũ, na kuona nĩ mũkonaga na mũtikanakuũke. Nĩ ũndũ ngoro cianyu andũ aya nĩ ngingitaru. Andũ a Ngai ũkĩrai, na matũ mao nĩ nginini, ningĩ maitho mao nĩ mahingĩte, matikae kuona na maitho kana maigue na matũ na mamenye na ngoro, macoke magarũrũke na niĩ ndĩmahonie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngũthomera raini haha, no ũyũ nĩ mũgendie, raini ya 16. No rĩrĩ gũkenarĩ nĩ maitho manyu nĩ ũndũ nĩ monaga, ona matũ manyu nĩ ũndũ nĩ maiguaga. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ waigua kiugo kĩu, na nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya ndũkanjĩre mũthenya ndũnanyita kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ waigua nĩ Mathayo cigana? Nĩ Mathayo 13:16. No rĩrĩ gũkenarĩ nĩ maitho manyu nĩ ũndũ nĩ monaga, ona matũ manyu nĩ ũndũ nĩ maiguaga. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩrĩ gũkenarĩ nĩ maitho manyu nĩ ũndũ nĩ monaga, ona matũ manyu nĩ ũndũ nĩ maiguaga. We matũ maku maraigua atĩa? We maitho maku marona atĩa? Ngai witũ arogũteithia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arokũhotanĩra tondũ maitho maku nĩ marona. No maitho maku kaĩ marona atĩa? Marona thayũ? Nĩ thĩna waku. Matũ maku kaĩ maraigua atĩa? No maraigua ũthamaki wa Ngai? No maraigua kiugo gĩa ũthamaki wa Ngai? Kana nĩ maraigua maũndũ ma andũ kĩũmbe? Ũrendithia maitho maku kuona atĩa? Ũrendithia matũ maku kũigua atĩa? Kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday, Mathayo 13:16. No rĩrĩ gũkenarĩ nĩ maitho manyu nĩ ũndũ nĩ monaga, ona matũ manyu nĩ ũndũ nĩ maiguaga. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno gĩakwa nĩwe tondũ nĩ ũraigua. Ona wetua ndũraigua nĩ ũraigua. Ona wetua ndũranyenda, matũ maku nĩ maigua mũgambo ngĩkwarĩria. Ona wandua mwĩhio na wandua mwaganu nĩ thĩna waku. Tate mũgambo nĩ waigua ngĩgũthomera kiugo ona itarĩ mwagĩrĩru. Thĩinĩ wa Mathayo 13:16. No rĩrĩ gũkenarĩ nĩ maitho manyu nĩ ũndũ nĩ monaga. Bwana asifiwe sana. Ona matũ manyu nĩ ũndũ nĩ maiguaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai arotũma maitho maku mone.
Ngai arotuma matu maku matigatuike nginini. Ngai arotuma maitho maku matikagĩa na njereri. Wone ũhonokio ũyũ ũrĩa ũtariĩ na harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrũgamĩire na mana kĩhoto. Ngai arotuma wone matu maku maroaga gũkorwo me nginini, maitho maku maroaga gũkorwo na njereri. Ngoro yaku ĩrohũndũka ũcokerere Jehova Ngai waku, ũcokerere wĩra ũrĩa Ngai akũhete na ũcokerere harĩa waũtigĩire, tondũ ihinda rĩa kũherithio nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kũherithio nĩ gũtigania wĩra wa Mwathani na mũgũnda wa Mwathani nĩ ikinyu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ mũkũgeria gũthiĩ no mũhoerwo no ũndũ ũcio ndwĩkinyanĩra. No tha ciakwa nĩ nyingĩ, ũhoro wakwa nĩ mũhũthũ, tondũ wĩna maitho ma kuona menya kĩrĩa ũrona, tondũ wĩna matũ ma kũigua menya kĩrĩa ũraigua. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩrio kĩũma, toguo mbeũ ici ciagũire rũnyanjara-inĩ ciagire mĩrimĩriku tĩri-inĩ ikĩũma na igĩtharario nĩ riũa. Menya ndũgatharario nĩ mbara iria ciĩkuo thĩinĩ wa makanitha. Menya ndũgatharario nĩ mbara iria ciĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ. Menya ndũgatharario nĩ mbara iria ciĩkuo thĩinĩ wa mabũrũri ona thĩinĩ wa matũũra. Ndũkae gũtharara tondũ ndũrĩ na mĩri. Menyerera mũno maitho maku matikage kuona. Jesu agĩcokeria tũmũ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kuona maũndũ marĩa na kũigua na gũtaũkwo nĩ maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ, no o matiĩtĩkĩrĩtio. No matuĩka a kuona na maitho mao nĩ megũtuĩka a gũciara igana kwa igana, nĩ megũtuĩka a gũciara 60 na nĩ megũtuĩka a gũciara 33. Nĩ megwĩtĩkĩrio ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Matũ maku maraigua atĩa? Maitho maku marona atĩa? Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩmenye na wĩtaũkwo. Ici nĩ reference iria ndakwĩrĩire. Ngĩkwĩra nĩ tũgũthoma reference cia ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ithanwa rĩrĩ twetĩkanĩirie nawe rĩtĩkĩre kũnorwo, na nĩ rĩtĩkĩra kũnorwo na njĩra ya maitho wone, wĩtĩkĩra kũnorwo na njĩra ya matũ maku ũigue, nĩgetha ũtuĩke wa kũgaya tĩri ũyũ mũnoru ũyũ ũraciara igana kwa igana. Niĩ ndĩraria ũhoro wa ũtungata, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩaragio nĩ ithuĩ, nĩ ndĩkĩaragia mũno mũno rĩrĩa ndĩrenda gwĩtia sadaka na ngakwĩra ũhande tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Ndiendaga kwaria ũhoro wa ciangĩ, nyendaga kwaria ũhoro wakwa. Atungatĩri nĩ tũkĩaragia mũno rĩrĩa tũrenda sadaka, na tikuga atĩ ona rĩu ndirenda. Bwana asifiwe sana. No ndĩraria ũhoro wa ũtugi na ũhoro wa ũtungata wa wĩra wa Ngai. Tiga kũmaka nĩ harĩa wagwĩrĩire rũnyanjara-inĩ, tiga kũmaka nĩ harĩa woimĩrĩire. Harĩ na andũ marĩ na ũhinga ta wa ici, tiga kũmaka. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama na raini ya 16, Mathayo 13:16. No rĩrĩ gũkenarĩ nĩ maitho manyu nĩ ũndũ nĩ monaga. Cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũrona na ũgataũkwo nĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ kũrĩ marona na matirataũkwo. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ matũ maku nĩ maraigua, atĩ matũ maku nĩ maiguaga. Bwana asifiwe sana. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ matũ maku nĩ maiguaga. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũmenyerere mũgambo ũyũ wa Ngai, na tondũ nĩwe ũrethurĩire gũkorwo wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, ĩtĩkĩra ũnorwo. Na ndakũririe kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnorwo, no kiuga niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra. Ndũkanetĩkie ũndũ tarĩ gĩtiro kĩrainwo kana mũcũng'o. Ndũkanang'ung'uĩra na thĩiniĩ ũraramĩrie na thĩiniĩ wĩtĩkie. Ũgĩtĩkie ũndũ ĩraga Ngai ndeithia, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli
nĩ aratũruta ũhoro wa ũmũndũ. Na ũririkane mũndũ nake ũgwĩtwo Hezekia aigua mũgambo oigire Jehova we nowe ũĩ. Akĩigua mũgambo thĩ yothe ĩgĩthingitha, gũkĩgĩa gũkĩgĩa marurumĩ. Akĩũrio kĩũria nĩ Ngai, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Akiuga Jehova we nowe ũĩ. Tiga gwĩtĩkagia rwĩmbo tondũ nĩ rũretĩkio. Tiga kugaga ameni mũrũ wa ithe. Ũkuga ameni ya kũũraga andũ a Ngai no gũtaranĩrio hamwe na oragani. Thikagĩrĩria tondũ matũ maku nĩ magima. Rũthagĩrĩria ũguo nginya na maitho ma kĩroho ũkona handũ haha hatirĩ na njĩra na hatirĩ na Ngai. Ũkoima ũgethara, Mwathani arogocwo. Tondũ wĩna maitho ma kuona, tondũ wĩna matũ ma kũigua, na nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na nĩ njũĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũũhĩgio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. We nĩwe ithanwa rĩrĩa rĩkũhũthĩka mahinda marĩa tũrĩ. Nĩwe ithanwa rĩa kũrũa mbara narĩo. Na nĩwe Ngai ekunanga mbarathi na mũmĩhaici. Kanua kau gaku nĩko gekugĩrĩria thamaki wa nduma, ona wĩyambararĩtie atĩa ũng'aũke. Kanua kau gaku rũrĩmĩ rũu rwaku nĩruo rũkuga ca, tũtikwamũkĩra mĩaki ya kũngĩ ĩtweherere. Kanua kau gaku nĩko gekuga tũtikũhoya mĩhianano na tũtikwamũkĩra iheo. Na nĩkĩo tũraiguirio na Danieli thĩinĩ wa Danieli chapter 5. Nĩ aregire iheo cia mũthamaki, amwĩrire ikara na iheo ciaku. Bwana asifiwe sana. Tũtikwamũkĩra iheo cia gũtĩithio thamaki wa nduma. Tũtikwamũkĩra. Tũtikwamũkĩra matibi ma gũtĩithio thamaki wa nduma. Tũtikwamũkĩra indo cia gũtĩithia mothamaki ma nduma. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tũtikwamũkĩra mĩgũnda ya gũtĩithia mothamaki ma nduma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, na tondũ wĩna maitho ma kuona, ona. Tondũ wĩna matũ ma kũigua, igua. Na haha kiugo gĩatwĩra wega. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 9, ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Kei tũhoe. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, we thamakaga thĩ ĩno yothe ũrĩa ũkwenda tondũ wĩ Ngai. Niĩ nĩ ndaria mũgambo waku, ume thutha Ngai. Reke maitho maitũ mone, reke matũ maitũ maigue. Tũtirĩ na hinya tondũ mĩri itũ ti mĩriku mũno tĩri-inĩ, no ndũkareke tũme. Reke tũthikĩrĩrwo wega na tĩri mũingĩ, nĩ tũkũgimara na nĩ tũkũgĩa na maciaro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũruta sadaka yaku. Ngai nĩ thengio. Githĩ tiwe wathaga na nĩwe ũthuraga arĩa mekũruta thigino yao kĩgongona-inĩ, arĩa ũgwatha mũthenya wa ũmũthĩ me moko-inĩ maku, arĩa mekũhota kũruta na kwĩyendera me moko-inĩ maku. No ingĩgũthaitha wamũkĩre maruta mao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima tuma thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe, na tũrĩ o gũkũ ndagĩka-inĩ ĩno nginya rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera maũndũ marĩa atũharĩrĩirie. Nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ũrutani-inĩ wa
rugendo rwa atumwo muthenya wa muthe tuthi na mbere na horo ucio na muthe hwaini no tugukorwo na urutani witu thiini wa ibuku ria Ezekieli na no tugukorwo tugika uria Ngai witu egutwatha ti uria tutigukobia andu ndukanetikire gukobia kanitha ona uriku ndukanetikire gukobia mundu ona uriku ati anga meko ni megutukira no ni ndiracindana na mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku no nyite hau no urumie no rio na matu mako igua ni aigue ihinda ria kinya ria kuria tukaria ihinda ria kinya ria kuhita tukehinda ariu na areithe witu tutire mahinda-ini macio mothe tu ihinda-ini ria mahanda. Ngai amurathime na mweke wega. Bye bye. God bless you.